Arimi kuma kaunti-ini ya Naikuru ni matungitwo ni moritũ maingĩ kũrũmĩrĩra wagi wa bataraitha ũndũ ũmwe na kuongererwo gwa thogora wa indo cia ũrĩmi. Ona thengia wa gũkenerera mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, arĩmi aya matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka kuona mbura ĩno ĩrorĩra thĩ hatarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mĩgũnda-inĩ yao. Mĩeri 3 mĩhĩtũku thirikari nĩ yeranĩire kũheana bataraitha na thogora wa thĩ kũrĩ arĩmi, ũndũ ũrĩa utahingĩte kwa ihinda rĩrĩ, arĩmi magĩtigwo matarĩ na wiki. Fertilizer kwanza ndio iko juu sana, na sasa tulikuwa naomba kama tunaweza kuagusiwa kidogo, sababu hata wengine wanapanda bila fertilizer. Kulikuwa na shida kubwa sana wakati wa kiangazi, sababu hakuna kitu chochote kikatoka ndani ya shamba. Kwa hivyo tulikuwa na shida kubwa sana. Arĩmi aya ni matarĩirie ni makoretwo macereirwo nĩ imera cia mahanda kwa mwaka ũmwe rĩu, magĩtigĩra ũhotekeku wa icigo imwe cia bũrũri kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Mwaka huu tunatarajia mavuno ikuwe juu. Mwaka hiyo ingine hatukuweza kuvuna chakula ya kutusaidia sana. Wakati kulikuwa kunyanyesha, kulikuwa na hali mbaya ambapo mpaka mboga za kukula zilikuwa ni shida, maji pia ilikuwa ni shida. Kwa hivyo hakuna watu wangeweza kuingia katika ukulima. Riu ni mahinyĩrĩirie thirikari ĩigue kĩrĩro kĩao na kũmahingĩria ũrĩa yamerĩire nĩguo kũhĩtana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.